mutugi wa magegania ni wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Tugi wa magegania niguo utuhonoketie, niguo watuhonokirie na niguo tukinyitie haha. Ritwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tugukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Pastor Allan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩngũkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda na mweke ũngĩ wa gũũka thĩinĩ wa program ĩno ya Kunda Tũmaĩ, nĩgetha tũgũkundie tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai. Na nĩtũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra, gũtũthikĩrĩria. Ngai arokwenda na agũtungate. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka rĩngĩ, na nĩ njũĩ atĩ kiumia gĩkĩ onakĩo Ngai nĩ athagathagĩte ndũmĩrĩri njega na ya mwanya kũgerera our mom Pastor Milkah Njambi. Kiumia kĩhĩtũkĩte no watũtungata na watũrĩithia na njĩra ya mwanya mũno. Ũhoro wa mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ matarĩ maratiga gũthagumia kĩu, na nĩ gĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ndĩroragĩra comments cia andũ na kĩu nĩ kĩa mahutia mũno. Na Ngai arokũrathima. Karibu sana. Nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre kiumia gĩkĩ nakĩo rĩ tũharĩrĩirie kĩ. Thank you. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kiumia kĩngĩ na mweri ũngĩ mwerũ. We thank God because today is the first day of the month of May. Nĩ Ngai ũtũkinyĩirie, nĩ Ngai ũtũteithĩtie, Ngai ũtũiguĩrĩire tha. Andũ makiugaga economy igũrũ, mũtu wĩ igũrũ, maguta me igũrũ. God has taken us through. His name be praised. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho kana nĩ thaa cigana, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake na ũtugi wake. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. O we mũtwandi na mũtũiguĩri tha, mũtũteithia na mũtũmenyereri. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Twaina ũhoro wa ũtugi na ndarikĩria ũtugi atĩ nĩ ũtugi wahonokirie. It's the grace. Amen. Na grace, it's a package that unfold grace, it will take you ages kohota kũmĩtarĩria. He ndahunjagia ũhoro wa grace so many years ago, na ndahunjirie ĩkĩaga gũthira Sunday ĩno ĩngĩ ngĩoerera, ĩkĩaga gũthira Sunday ĩno ĩngĩ, and it is something that you cannot even fathom. Ndũngĩkira yani ũtugi nĩ kĩndũ kĩa magegania tondũ ũtugi nĩguo watũhonokirie na okorwo nĩ ũtugi watũhonokirie na nĩ ũtugi watũrutire gwĩtigĩra Ngai na nĩ ũtugi watũmire twĩtwo ndungata cia Ngai na ciana cia Ngai oma no tũkona muoyo. Nĩ kaba kwĩhoka ũtugi ũcio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngakũnyita ũgeni mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Kunda Tũmaĩ na ngagũcokeria ngatho rĩngĩ. Nĩ nyenda, I don't take it for granted. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ woguo ũtwĩroragĩra na gwĩtĩkĩra gũthikagĩrĩria kiugo gĩkĩ to nginya ũtũthikĩrĩrie. So we thank God for you. Onawe ũrathimwo nĩ Ngai na atũre akwĩkĩte maũndũ mega. Tũra kwa Ngai nĩ tondũ watũra kwa Ngai ndũkerira. Bwana Yesu asifiwe. Koretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ matiganĩte no mũthĩ ndenda twarie ũhoro wa wendi wa Ngai. Ngai nĩ arĩ wendi wake. The will of God. Ngai nĩ arĩ wendi wake. Kando na wendi witũ, kando na wendi wa mũndũ, kando na wendi wa andũ arĩa angĩ, kando na wendi wa arata aitũ, kando na wendi wa mũtungatĩri wanyu. Ngai nĩ arĩ wendi wake. Wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Kando na wendi wa thirikari rĩ, Ngai nĩ arĩ wendi wake. Amen. Kando na maũndũ ma gũkũ thĩ ona matũrigicĩrio na maritũho na mahane atĩa. The will of God. Wow. Amen. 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 Na kĩrĩa gĩtũmĩte twĩkore entangled kana tũtegetwo kana tũgekora tũnyitĩtwo nĩ maũndũ tũraremwo nĩ kwĩruta thĩinĩ wamo. It is because we drifted kana tũkiuma ũhoro-inĩ wa gwĩka wendi wa Ngai tũgekora tũreka wendi wa andũ. Nĩ ũkoragwo na mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake agakorwo nĩ kĩrĩa gĩtagwo he kana karoririe ira peer pressure nini
Agĩgatarĩria peer pressure nĩkĩ. Nona peer pressure no rĩrĩa ũrenda gwĩka wendi wa andũ. Ona ithuĩ andũ agima no twĩkora twĩna peer pressure. Ũkĩenda gwĩka wendi wa andũ ũkaga gũikara ũrĩa we ũkaga gũikara mũtũrĩre waku ũkaga na kũringana na wendi wa Ngai na kũringana we wĩũ ũgekora nĩ ũrenda gũkenia andũ mũno na mũtũrĩre ũyũ tũratũra andũ nĩ marenda gũkenia andũ mũno. Ũguo Ngai arotũteithia that we may do the will of God. When you do the will of God, you will never be frustrated. You will never be disappointed. You will never be put to shame. Because those who trust in the Lord will never be put to shame. Mũthĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, Romans. Ibuku rĩa Aroma 12. Iki nĩ kiugo ndamenyire ndĩ yuthi. Ũhoro wa not to be conformed in the worldly patterns. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa mũhari wa mbere, kuthoma mũhari wa mbere nginya mũhari wa kerĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, therefore I urge you brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Amen. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good and pleasing, perfect will. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Nikore maundu ma Ngai tutakamenya, not unless we accept to be renewed our mind. Not unless we accept to stop to be conformed into worldly patterns, worldly things. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ngai akauga kiugo kĩa Ngai kirauga atiriri. Na nĩ marũa ma Paulo, nĩ Paulo aragĩria Aroma akĩmera atiriri. Be renewed. Be renewed. Meciria manyu nĩ matuĩke renewed. Not renewed in the will of any other person. Renewed kũringana na wendi wa mũtungatĩri wanyu. Ndĩraria kiugo gĩkĩ nĩkĩ tondũ mahinda maya rĩ kwĩna maũndũ maingĩ marahũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ na ndĩracirĩkiri kũmenya to bũrũri witũ kona maũndũ maya me thĩ yothe ũguo rĩ mekuothe na nĩ tũrorota mũno kanitha na tũkorota mũno ndungata cia Ngai. No thĩna rĩ niĩ ndĩrauga thĩna wĩ thĩinĩ wa andũ tondu andu ni magire gwika wendi wa Ngai magikora mareka makana marahingia wendi wa andu kana wendi wa itura riria maturaga kana wendi wa bururi. But what is the will of God? Praise the name of the Lord. Paulo akakiuga atiriri, do not be conformed to the patterns of this world. Thiriri maundu mayo na niri pattern ciayo na niri mikire yao ya maundu. No Paulo akera Aroma tiganai na maundu mayo tondu mau matirituma twike wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai niguo rituma tugacire miturire-ini. Wendi wa gwika wendi wa Ngai niguo kurituguteithia kumenya purpose yaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondu riria Ngai akumbire na gĩtũmi gĩake nokĩo twendaga tũngĩenda na nĩkĩo ingĩgũthaitha wende kũmenya nĩ kĩrĩkũ kĩhinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Be renewed in your mind. Then you will be able to test and approve. Andũ matitestaga rokokerwo nĩ mũndũ Ngai auga wĩkĩona roho auga wĩkĩona. Are you testing? Is this the perfect will of God? Praise the name of the Lord. Ndĩreraga andũ handũ ndĩrarĩira turagia maru ukoria Ngai atiriri uyu niguo wendi waku. Ni mundu angĩũka akĩnjĩra atiriri andathire ona abiririke ta mbira anjĩre Ngai anjĩra ndĩmwĩraga reke ngahoyo naniĩ Ngai ũcio nĩ anjaragĩria. Ngai ũcio ũrĩ wa kwarĩria rĩ reke onani anjarĩrie. And it is not wrong to do that. Hĩndĩ ĩrĩa Gideon aumĩrĩirwo nĩ mũraika rĩa mbere, mũraika akĩmwĩta mighty man of valor. Gideon ni amakiria kirigwo no ararĩria akimwira akikorwo niguo guo wauga ri ikara hau njeterera njuke kinjuke. Gideon agĩthia agĩũka na mũgate na agĩũka na ndibei arutire Ngai igongona kana arutire mũraika igongona na ni ari no kiria endaga thĩinĩ wake. I love Gideon so much tondu Gideon ndatengagĩrĩra maundu ni eraga Ngai akorwo ni wereke gũthiũna ni amenyire
era muraika akira muraika ndakurehera riri rita igongona ni amenyire akoro igongona riu niri gutuika consumed ni akomenya uyu ni Ngai uraria uyu ni muraika wa ma uraria. Test and approve. Praise the name of the Lord. Amen. So that you'll be able to know the perfect will of God. Where do I guide? Niyo. The Gideon ya yokakirwo ni muraika igirira hau ihiga iguru. And the Bible says muthegi uria muraika ari naguo ahutirie mugate ucio na ndibei ikehea igituika consumed akimenya this is a true uyu kana ndi uyu ni muraika wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Riria ringi Ngai amwirire ni eguthie bara akarwe na Amaleki na Midiani amwirire okorwo ni we Ngai reke njige karwa gaka karare haha kagie ime na rucio gatika kuna guku kungi gutikagi agikora niguo gwathie. Test tiga gutengerera maundu ati tondu ni werwo tiga gutengerera maundu ati anga muhunjia witu araugire na ndirauga tutigatie ndungata cia Ngai citiei muno but always test and approve. No ngimenya wendi wa Ngai atia riria waikara kiugo-ini kia Ngai riria wathoma kiugo kia Ngai because the word of God is the mind of God. The word of God is the mind of God. Gutiri kundu kungi ungimenyera Ngai o tiga kiugo-ini giake. Reke itwete kire kumenya wendi wa Ngai through reading the word of God. What is God saying about this? Nderwo nduta igongona ri igongona riu niri arie Bible-ini ni kuri igongona ta riu Bible-ini ni nderwo njikio nae na nderwo witikio witu urauga twikio nari. Is that approved in the word of God? Does the word of God support that? Praise God. Test and approve. Amen. The will of God. Na ni kigo kia Ngai gikauga na ni ukuhota kumenya the pleasing and the perfect will of God. Because the will of God is pleasing and it is perfect. Wendi wa Ngai ndugakuhinyiriria na Ngai ndari atwira twike undu atuhinyiririe. Riria aratwira twike undu atwiraga nigetha wendi wake kana wendi wake utume miturire itu hiagirire ukira uria etari thaici. And always when we pray, let us always pray in line with the will of God. Ndatuire miaka mingi kuma kuhonoka miaka yakwa mingi ndegaga kuhoya na kwira Ngai let your will be done. Especially maybe when I'm praying for something that I really need and maybe I'm praying for someone who is sick and all that. I really avoided that. I really it might not be what I want. Bwana Yesu apewe sifa. Until mundu mwe wajariria kinjira, when we tell God let your will be done, uria tuhoyaga thiini wa ihoya ria ithe witu ati reke wendi waku wikike, that your will be done on earth as it is done in heaven. The will of God, the will of God becomes our will. Oh yes. Riria twira Ngai let your will be done, Ngai akenaga tondu niona tutire no ndungi twitigiirie, tutire na Ngai ungi turongoreirie, tutire na plan B. We are waiting for the will of God. And hindi yo Ngai agatuma wendi wake utwike wendi witu na ari korwo twa desire na ari korwo twamenya ati wendi wa Ngai no guo rituma tugacire miturire-ini. Eka wendi wa Ngai wiki, eka wendi wa Ngai wiki. Enda kumenya wendi wa Ngai ni uriku, endi kumenya Mwathani tondu ni ndokira ri ni ndathie nyumba-ini yaku ri wendi wa Ngai waku ni uriku, tondu ni ndokira ri na ni ndathie biacara-ini yaku ri what is your will? Praise the name of the Lord. Thina uria twina guo thaici na nikio tuonaga Ngai as if he is an unjust God ngirikia, tukona ta atari Ngai mwihokeku, ta atari Ngai mwega, tata twendagira maundu mega. It is because tutiendaga gwika wendi wake. Hingo ciothe twendaga wendi witu, wendi witu hinge, wendi witu, wendi wa arata itu, wendi wake uhinge. Tukaigua mundu akiuga ehe pastor alisema, sijui nani alisema. Is that the will of God? Oh yes. My boss alisema, you know, hakuna kitu ningefanya, unajua nilikuwa nahitaji hiyo job, so akaniambia. Is that the will of God? Is that the will of God? Na nikio tuina rwimbo tukauga atiriri, Bible yakwa ni yagwa, tukaina rwimbo tukauga atiriri, withimio menyekana niguo Roho Mutheru agutaraga. Ni wega guthima umenyeka niguo Roho Mutheru agutaraga. Ngai wa muoyo arokurathima, Ngai wa muoyo arogwika wega.
Amen. Ngai arogocwo na arokumio. Thank you so much producer. May God bless you so much. Thank you. Nitugukena muno ni Ngai ni gutwararia na kigo kia mwanya uguo. Pastor Milkah, God bless you so much. Ucio ni horo mwega muno. Ikiu ni twitaga kigo gia kimera. Tondu kimera giki ni turabatara kuigua horo to ucio. Ati ona gutekumakania no akwira. Ikona kana roho waroiga. Na njata yaku ihana no wega kumenya what is the will of God in your life. Ngai arotutori na Ngai atwike wega na Ngai atutungate na tuteithie kunyita ciugo ta ici na tugathie na ciugo muturire-ini tondu tingikahingicika na tutingikahingicwo thiini wa ritwa ria Jesu. Twitikirie tukinyie hau muthenya wa umuthi no ino nio topic ira tuguthie nayo na mbere kiumia giki giothe, the will of God. Thie na mbere na guturumirira, thie na mbere na go subscribe thiini wa account ino ya YouTube yaku Ndatumai, no thie na mbere na go share, no thie na mbere na go like na go comment. Ndio gututeithagia muno, ni gutuheaga hinya muno kumenya ati nima no kuri andu turarigi na andu turahunjiri. Na thengio muno ni undu ala makoretwo magika uguo. Undu ucio ungi ni ati tutiramutigithiria round ino tondu twina project turaugire no ni itu niguo turakira Ngai kigongona na turakena tondu Ngai ni atuhete mugunda na handu tungiaka kigongona. Andi tugukena muno ni tondu twina project tureta Mawe Moja project. Mawe Moja project. Our producer ni atwikagirira information iyo hau ya Mawe Moja project. Turaka tuna tukenda kuhuthika, turenda kuhuthira mundu o wothe nginya uri ungiuga ndari na hinya muingi. Kiugo ni ati gutiri ungiaga ihiga rimwe na ni ria ciringi 30 ritingiaga no ri ungiaga ri mugikuyu ugire kenyu na kenyu ri cioyanagira ndukanaire kindu kiu kinini ona uraria niguo uico horo aria ndandi ihuraga very true uguo ri kindu kiu kinini uraruta itemi riu inini uranyita nyita riakwa nawe riakwa no ri ungi riake na mwiroreri riake muico wa horo no tukurugamia nyumba ya ihoero. Amen. Turacokia ngatho tondu manokure andu makoretwo magituigua magitumbira mahiga maya Ngai aro marathima. We have a last week twina Dennis Mwangi Karanja ucio kwanja nita oaigua ndomereri no agaikia ihiga Ngai aro agaikia ihiga Ngai aro mwikira maundu manene Ngai akurathime muno. We have Grace Wamboi Muchina, we have Muchina ni Muchina kana Muchina kana kaumite. We have Kezaya Joki Kiguda, we have Paris Modoni, we have Edward Kamau, we have Sioneni Edikweta, we have Rose Wanjiko, we have Tede Shigori Meja. We have Edwin Wanderi, we have Jacinta Jabi, we have Titus Nambangi, we have Wamaida Juguna, Emma Waja Karioki, Peter Wabua Munyiva, we have Margaret Jerry Maderi, we have Samuel Mwangi Mwaura, Salome Wangeshi Mwangi, Teresia Jerry Geshero. Yes, Peter Gedua Jogona, Monica Waboi, Beth Waidera, Thomas Mwangi, Mary wa Nyambura. Ni maingiha muno Ngai amurathime muri aingi muno. Ngai amurathime na mwike wega na mutungate na thengio ni gutu support na njira iyo. Ngai amwike wega. Reke ituhoe tuonane muthenya ucio ungi. Mwathani thiini wa Kristo Jesu twagucokeria ngatho na ihinda riri na gutuhe mweke uyu wa kuigua kiugo giaku no watwariria na waturuta maundu ma mwanya muno. Uhoro wa will yaku kana wa wendi waku gwikika miturire-ini itu. Tuteithie muthamaki wa thamaki na witikire gutuma roho waku mutheru Mwathani atuteithiririe kumenya kuigua na gutaukwo ni kiugo giaku gituike uteithio miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Muriu ona roho mutheru. Amen. God bless you. Tuonane muthenya ucio ungi. Thank you.